Kurumirira thukuru kuhingwo kumana na mututhuko wa murimu wa COVID-19, riu ciana cia thukuru cigwete magerio-ini ma kuohanda mahinda-ini maya. Mwena wa Kagundu-ini Kandara kaunti-ini ya Murang'a turacemania na makiria ma airitu 20 aria maratutariria ng'ano cia uria mekorire mari na nda. Njira imwe ni hamwe na gutuma ndugu na andu akuru, kunyitwo kia hinya, wagi wa mbeca gatagati ga itumi ingi nyingi. Ni kuripwa ripirwo aimite Kagundu akethi akenyitwo akirara kwa mundu ucio kaga kiroko tondu ndire muciari wa my mom ni andigire na baba kamaita maingi ni anyingataga utuku anyua agatinda agituingata tukarara na kuunja maundu ta macio mau nimo marehereire. Ndamuhoya kindu ta mbeca akaga kuhe no ni arona cia kunyua no riria ndonire mundu ungindeithia riu hau niho twagire ndugu na mundu rume. Ndirahikite no uri ingiuga ndingenda atacukire ikinya ko ni ndimwendete. Ndeto ya kieha ni ati gatagati ka airitu aya amwe ni a cukuru wa muthingi, amwe a kirathi gia 6 na eri kirathi gia 8. Na thutha wa ndeto ici kwiyumiria hihi ni makinya mariku aciari makinyukagia. Amwe a airitu aya maratariria mari na ihoru uria mahamurithagia ni aciari na angi kurio makorwo makiruta nda ni aria mamahirire. Kuri aciari angi no metu atumenye ko na marathie gutwara ciana cio ikarutagwo mau nigetha itikamenyeke ciena mau. Ndera mwana kio ena ndina nda yake ri augire ndikora ndeto icio cia maternity akitira ndurute ngimendiketa kuruta mwana wakwa. Na kuona riboti iria iriga kurekererio yonanitie airitu aingi ni mohete nda mahinda maya, kuri na atumia moete kanya gaka guthukuma na njira ya guteithiriria airitu aya kuruta nda ici. Njira imwe iria maragera citigite miturire ya ciana ici hatika-ini. Andu othe a kanitha, mabishofu, apostles, makanitha ma mithemba yothe tukire nigetha matura-ini maitu tuingire turegane na uhoro uyu wa ciana nini gukorwo cikigia mahu citarikitie cukuru kana itakinyete kahinda kao ga kuhika. Na to uguo wiki nginya aria mahikite kia hinya kana aria moetwo magathi micii makahikithio kia hinya ona otuike campaign twi kanitha nigetha ciana icio cihonokio miturire yao. Ingigia mwana na nyone mundu kunyitira mwana ni nguthi na mbere na guthoma. Na gukiri uguo murugamiriri munene wa handi Kenya Ndagitari Kamau wa Ndutu ni ahoete ciana ici ikorwo igitungatwo na njira igwete. Akiaria hindi ya kuhe airitu aya irio hamwe na nguo na iratu kiharo-ini gia thibitari nini ya Kagundu-ini, Kamau ni ahoete aciari na macibu manine kaima na micemanio ya kwaririria wohithia wa nda. Baba igua ndina nda anjikire mucii tondu ndiari mucii kinjuria ngimutariria no we riu anyua ni arandeherere thina muno. Our community health volunteers magithie makiroraga mundu wothe mwana wake wina nda maka make sure mundu ucio ni aheo support ya prenatal na postnatal gutwarwo thibitari riria atanagia mwana na atwarwo thibitari riria agia mwana. Oho ni ahoete magoti gukorwo na uigiririki hindi iria macira maya matengemanio igoti-ini. Uria wakahirire ihu riu ni munyite ecero ya kabati riu koguo kairitu kau ndona kena nda ya mieri 5 riu ni no nyende kihoto kia mwana ucio kirumiriro. Ciatorwo magoti-ini okorwo kwina evidence nokorwo kwina wira muiganu tafadhali rekei tutuage macira maya na ihenya nigetha ciana ici coke thukuru na nigetha haki aciari makonaga haki yao. Ngiribotera Inooro TV kuma Kagundu-ini Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Umekaribishwa for as long as I am grace, I just move on.